Riu mbica ya Mirugi Dishon after he was arrested by police na gukorwo akĩigwo in custody na oho gukorwo agikinyio igoti-inĩ nĩrĩkĩtie gukorwo ĩgĩsurface online ever since Pastor Elizabeth gukorwo akĩhurũka nyũmba kwa Mirugi Dishon na Mirugi Dishon gukorwo agĩikio ngono na gukorwo under police custody ona nginya kũndũ arakorirwo agĩkinyio igoti-inĩ. Mirugi Dishon all this time guti handũ akoretwo akĩonekana, no photos or videos of him have been released to the public ever since the death of Pastor Elizabeth na all this entire time rĩrĩa Mirugi Dishon akoretwo under police custody. No rĩu mbica ĩmwe nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩsurface online, mbica ya Mirugi Dishon where he is in court nĩkĩo nĩarakinyĩtio Makadara Law Court, na mbica ĩno nĩ ya Mirugi Dishon igoti-inĩ. The first ever photo ya Mirugi Dishon thutha wake gũkorwo agĩikio ngono na thutha wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth ever since the death of Pastor Elizabeth. Na oho nginya rĩtwa hasa rĩa Mirugi Dishon nĩrĩrĩkĩtie kũmenyekana, kũrĩa rĩu mafans na arũmĩrĩri ona nginya Akenya marĩkĩtie kũmenya atĩ Mirugi Dishon ti rĩtwa rĩake hasa, no rĩtwa rĩake hasa nĩ Paul Mathenge wa Nderi, arĩrĩo his real name, no Mirugi Dishon rĩkamenyekana atĩ nĩ rĩtwa rĩake rĩa ũini. Aingĩ makĩyumĩria kuga atĩ ona marakiũĩ atĩ Mirugi Dishon nĩ rĩtwa rĩake hasa, but now they know atĩ his real name nĩ Paul Mathenge wa Nderi. Na oho ndeto ingĩ nĩ atĩ Mirugi Dishon is still in police custody, ndarĩ ararekererio ona thengia wa gũkorwo aratwarĩtwo igoti-inĩ, he is still in police custody. Na ũthuthuria no ũgĩthiĩte ona mbere, maabithaa a DCI magĩthiĩ ona mbere gũthuthuria kana statement ĩno Mirugi Dishon arakorirwo akĩandĩkithia na ũguo arakorwo agĩtarĩria what happened kana nĩ ũhoro wa ma na what led to the death of Pastor Elizabeth. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.